Itura rĩrĩa Rabal rikaragwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Samburu na ririganĩtie na kaunti ĩno ya Samburu, no ũmwe wa thĩna wa aikari aya nĩ wagi wa maĩ ũrĩa ũtũmaga mathiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ mao na ma mahiũ mao. Hĩndĩ ya riũa nĩrĩo magomagĩrwo nĩ thĩna ũyũ makĩria, makiuga mahiũ mao manakua nĩ wagi wa maĩ, no rĩu nĩ makũhũmũka mĩtangĩko ĩno thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩberethi ya kũgucia maĩ nĩ thirikari. Hapa ni desert. Hakuna hata nini, hata maji ya kikombe utapata mpaka Seya River ama mahali inaitwa Kelele huko ndio upate maji ya binadamu ama ya mnyama yeyote. Lakini leo hii tumepata maji kwa binadamu na hata wanyama. Hata wakati sasa ya kiangazi ng'ombe zetu ama mbuzi ile sasa Jilali ilibakisha wanakunyanga maji hapa na kuenda malishoni mahali karibu, hata sasa ile wanashindwa hata kuamuka. Gukorwo muhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ nĩkuo gũtũmĩte mariganĩre tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, kuona maikaraga Laikipia ĩndĩ marĩithagia mahiũ mao kaunti-inĩ ya Samburu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte matũũre maikanĩirio nĩ thirikari ici cierĩ. Na tunajua maji ni uhai. Mahali ambayo hakuna maji hakuna uhai, hasa kwa kina mama. Tunajua tunahitaji maji sana. Tunasema asante. Walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji, lakini sasa tunaona wamepata maji, kila kitu taendelea mzuri. Pia watapata mashamba kwa sababu tunahakikisha ya kuwa kuna maji hapa karibu. Minister wa maĩ wa Laikipia Lea Njeri augĩte thengia ya kũhe aikari a gũkũ tabarĩra ya maĩ, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũmatambĩria maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao nĩguo mamatahagĩre hakuhĩ makĩria. Na kahinda kau marathiaga kilomita makĩria ma 5 gũthiĩ gwetha maĩ. Koguo turenda tumahũthĩrie mũtũrĩre wao na kũmarehera maĩ hakuhĩ, tuthondeke water kiosk hakuhĩ na harĩa marĩ, na maĩ macio ona tũkĩmatwarĩre hakuhĩ nĩ turenda nao mambĩrĩrie nĩtũkũmaruta ũrĩa ũngĩtũmĩra tũmaĩ tũnini kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera mĩtĩ yaku, kũmĩbacĩrĩra nĩguo ĩmere na ĩhote gũkorwo nĩ gũthondeka handũ hega, tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna rũhuho rũingĩ mũno tondũ gũtirĩ na mĩtĩ na nĩ gũcoka kwagĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.